Ngakunyita ugeni kuri tabarira ya kwiiturura. Mwaka wa 2016 2016 na mwaka wa 2017 arutwo makĩria ya 370,000 370,000 nĩ mohire nda. Ciana gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 19. Na kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku airĩtu makĩria ya 250 maikarĩire kĩgeranio mena nda. Itemi rĩaku mũciari harĩ gũtara ciana ici kana gũciharĩrĩria rĩ rĩhana atĩa? Wahota kũremwo nĩ kwarĩria ikanga kana mũndũ wa nduthi, no no ũhote gũtara kairĩtu gaku kana mwanake wake waku ndakaheneke. Anake mũno nĩ mekorete magĩte mĩrimũ mĩingĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Airĩtu nao mũno mũno magakora mohete nda, na nĩkĩo tena ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio ndĩna airĩtu erĩ arĩa mohire nda me high school megũkorwo magĩtwĩra rũgano rwao. Oho ndĩna ndagĩtarĩ gũkũ studio, no o tũkĩaragia ũhoro wa ataaramu ndĩna arutwo. Oro wanyu arutwo haha mbere yakwa ndĩna ndagĩtarĩ Charity Wathima. Ũhoro waku ndagĩtarĩ? Nĩ mwega mũno. Wĩ mũtaarani wa maũndũ matiganĩte? Ndĩ mũtaarani wa maũndũ matiganĩte, maũndũ ma meciria, maũndũ ma ũrĩa mũndũ angĩikara. Nĩ mondaraga mũndũ wa psychologist. Mary, karibu sana. Mary Wanjiko. Asante. Oho twĩna Lucy Muthoni. Lucy, ũhoro waku? Ti mũũru. Lucy, wagĩire nda wĩigana atĩa? Ndagĩire nda ndĩna mĩaka 17. Warĩ high school? Aca, primary. Wagĩire nda wĩ primary? Alafu rĩu ta twĩre karũgano kau. Ndaima thukuru o ũguo ĩ, nĩ ndathire kwa mam ngĩmwĩra nĩ ndatiga thukuru. Nĩ anjirie kuga atĩ nĩ ekũhũra kana njoke thukuru. Ngiuga atĩ ndikwenda gũcoka thukuru, ndĩrenda kũhika. Wĩ primary watigĩte warĩtigĩte thukuru? Ĩĩ. Thiĩ na mbere. Ndatiga thukuru ĩ, mam ndamwĩrire mam ndĩrenda kũhika, akĩnjĩra ũguo noguo wacagũra. Oire banga akĩenda kũnyuna magũrũ, ngĩmwĩra aca. Akĩona nĩ baba itũ tigana nake ũguo acagũra, kĩrĩa arenda nĩ egũkĩona. Nĩ ndambire gũikaranga mũciĩ o tũkĩthumbũranaga na mamu witũ, akĩnjũragia kana no ngũcoka thukuru. Mũthenya ũcio nĩ ndorire gwitũ ngĩthiĩ kwa mwanake. Rĩu hau nĩho ndagĩrĩire nda. Wagĩa nda woka nayo mamu wanyu akwĩrire atĩa? Mamu nĩ ambĩte akanjĩra ndute. Ndatua kũruta anjĩrire aca tiga kũruta, nĩ arĩ na kana kanini. Akĩnjĩra tiga nĩ tũkũrera kana kau onako. Mamu wanyu akwĩra ũrute nda, we nĩ wendaga kũruta nda ĩyo? Ĩĩ, ona niĩ ndendaga kũmĩruta. Okay, reke twambe tũthiĩ harĩ Mary. Mary, wagĩire nda wĩigana atĩa na yarĩ ya ũ? Ta twĩre karũgano kau. Ngĩgĩa nda ndarĩ 16 tondũ ndakoretwo ndĩ form 3 hĩndĩ ĩyo. Ndĩ form 3 nĩho ndaingatĩirwo school fees na mathĩna matiganĩte ma mũciĩ magĩtũma nyingatwo cukuru. Ndaingatwo cukuru nĩguo ndathire mũciĩ. Mũciari akĩnjĩra ndarĩ na mbeca cia kũndwara thukuru ĩngĩ, ndangĩ afford thukuru ĩngĩ, no thire ni book kĩgeranio ta private candidate. Thukuru ici cibukagwo. Rĩu rĩrĩa ndarĩ thukuru ĩyo ĩ, nĩ ndekaga igeranio ciakwa wega na ngahĩtũka, na director wa kũu akiuga nĩ ekũnjethera sponsor nĩguo ni promote second level, second level nĩguo ngaikarĩra kĩgeranio gĩakwa. Rĩu haha ngĩthiĩ gwetherwo sponsor ĩ, nĩho wa kũndĩhĩra school fees ĩno ya private exam ĩ, nĩho twacemanirie na mwanake ũcio, na rĩu hau nĩho ndagĩrĩire nda. Agĩkũhĩngĩca. Mamu wanyu mbere ĩyo nĩ agũikarĩtie thĩ agĩkwĩra rĩu nĩ wambĩrĩria kahinda ka mweri na ũũ no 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 kũhĩtane. Nĩ agũtarĩte mbere ĩyo? Ĩĩ, nĩ anjĩrĩte. Nĩ anjĩrĩte mũndũ wambia kahinda gake nĩ endaga akamba gũtiga itherũ na anake tondũ no wone maũndũ matarĩ mega, no ũgĩe nda kana ũgĩe mũkingo. No akĩnjĩra ona kaba nda no ũrere mwana ĩ, mũkingo no ũrĩkwanĩkaga nja. Rĩu hau nĩho ndoigire hĩ, ona ti kaba nda ĩgũkĩra mũkingo. Rĩu ona rĩrĩa ndagĩire nda ndakiugire akĩigua nĩ nda ti mũkingo ĩ, ahota gũgĩkena no nĩ arakarĩire. Agũtarĩte biũ maũndũ mothe? Ti mothe, ndanjĩrĩte nĩ kũrĩ ũhoro wa safe days kana after periods no ũgĩe nda. Ke no kũnjĩra anjĩrire no wambia kahinda gaku wĩmenyerere na anake, ndakĩriri hau. Mũthoni, mamu wanyu nĩ agũtarĩte mbere ĩyo agĩkwĩra kamũira ũgĩe nda, rĩu kamũira ona ũrege cukuru rĩ, nĩ agũtarĩte wambĩrĩrie kahinda gaku ka mweri? Ĩĩ, nĩ anjĩrĩte ndigeke atĩ ũngĩgĩa mweri ĩ, no ũgĩe ihu. Niĩ ndonire ntarĩ kĩrĩa kũhenio ũguo na ndiamũiguaga. Rĩu ndĩrenda gũcoka mwena wa arutwo tũigue mawoni mao kana tũigue ũrĩa gũkĩhana thaa ici tondũ ithuĩ nĩtwakĩrĩkirie cukuru. Nĩ igana haha mami wanyu kana baba wanyu kana cũcũ wanyu ũrĩa mũikaraga nake ana gũikaria thĩ agagũtara ũhoro wa HIV AIDS kana ũhoro wa kuoha nda kana wambĩrĩirie kahinda gaku ka mweri, nĩ igana mami wanyu kana baba wanyu agũikaririe thĩ na agĩgũtara e serious? Aya kwa matano ya guoko twambĩrĩrie nawe. Gĩtũmi kĩrĩa ngwĩciria mũciari wakwa atanjarĩirie nĩ gũkorwo eciragia mwarimũ nĩ agathomithia mothe. Okay, sawa sawa. Onawe Botai. Ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mami atanjĩrire maybe arĩ shy. Shy. Yeah. Arigirwo kwambĩrĩria kũ? Yeah. Aya arĩa mwarĩirio nĩ aciari, reke tũigue kuma kũrĩ we. Mami wanyu nĩ akwarĩirie kana baba wanyu? No wana gũikaria thĩ agakwarĩria aciari aku erĩ? Nĩ mami wanjarĩirie. Akwĩrire atĩa na atĩa? Mami anjĩrire rĩu thaa ici we nĩ ũnenehete, wagĩrĩire kũmenya o hĩndĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩkaga ndũkanagerie gwĩka ũndũ ũrĩa afterwards nĩ ũgũka kũ regret. Koguo we wĩmenyerere na nĩ wagĩrĩire gũthiĩ na mbere na your purity. Okay, aya tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ mũirĩtu ũngĩ. Aya nĩ woire guoko. Mami witũ nĩ anjikarire thĩ akĩnjĩra mũndũ ambia period yake rĩu nĩ atiga gũtuĩka mwana rĩngĩ, nĩ agimara, nĩ atuĩka mũirĩtu mũgima. Koguo mũndũ kwĩ maũndũ mangĩ ũbatiĩ kwĩmenyerera, na anake aya mokaga gũkũhenahenia na mbeca, wambe ũtigane nao, wambe wĩcirie ũhoro wa mathomo maku. Aya, okay, kĩtũigue kuma kũrĩ we. No wagũtarire na akwĩrire atĩa? Nĩ mami andarĩirie, anjĩrire nĩ ndagimara na mĩthako ya airĩtu nĩ ndige biũ na ndĩmenyerere. Ndagĩtarĩ, mũciari wagĩrĩirwo nĩ kũ-introduce kana kwambia kwarĩria mwana ũhoro wĩgiĩ hihi kahinda ka mweri, ũhoro wa anake kũmera hihi rĩu ndũgateng'eranie na tũirĩtu. Mwana aigana atĩa? Mwana abataire kwanjia kũthomithio arĩ kana kanini. Ona kana kanini nĩ tuonaga gagĩthambio nĩ gakwenda kwĩnyita ciĩga cia hitho. Na mwana kuma hau nĩ abataire kwĩrwo akĩnina mĩaka ĩrĩ nĩ ahotaga kũigua, akaririkanio atĩ ndũbataire gũikara thĩ ũnyitĩte ciĩga ciaku cia hitho, nĩgetha akamenya atĩ hau nĩho hetagwo private parts. Koguo ũhoro wa gũbundithia mwana wendaga kwanjĩrĩria mwana arĩ mũnini biũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa arĩkinya rĩu age ĩno tũrauga ya adolescent, rĩu ũkĩarĩria mwana ũcio ti kaũndũ ga thoni ũramwĩra na ti kaũndũ ka hitho ũramwĩra. Na nĩkĩo nginya Sunday school nĩ wonaga kũrĩ rwĩmbo ciana ibundithagio ikanjia kwĩrwo cine ici nĩcio parti ciakwa cia hitho, these are my private parts, na ndũkareke mũndũ ahutie, nĩgetha makamenya no ngeithie mũndũ na guoko na nĩ okay, no ndingĩtĩkĩria mũndũ oke ahutie pati ciakwa cia hitho. Na mũirĩtu agĩkinya kĩndũ 6 7 nyondo ikanjia gũkũra, na rĩu tondũ mũciari nĩ makoretwo makĩaria ũguo na mwana rĩ, mwana akamenya ona ici nĩ ciĩga ciakwa cia hitho, gũtirĩ mũndũ bataire kũhutia. Ndĩrenda twambe tũcoke kũrĩ Muthoni. Muthoni, mwanake ũcio mwagĩire mwana nake rĩ, arĩ wa high, arĩ wa primary tawe, arĩ ũ? Acoke arĩ wa secondary. Arĩ wa secondary? No nĩ arĩkĩtie kĩ? Arĩkĩtie form 4? Rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ arĩkĩtie. Ona niĩ nĩ kuona tuonanire. Ũndũ amenyire hĩndĩ ĩyo kana nĩ arĩkĩtie form 4? Rĩu we nĩ athire na mbere na college na mathomo make tondũ we nĩ wagĩtigire? Acoke ndathire na mbere na mathomo make. Agire gũthiĩ nĩ ũndũ wa mwana kana nĩ ũndũ wa kwaga mbeca? Acoke niĩ ngĩmũkora nĩ arĩkĩ, niĩ ndiamũkorete atĩ thukuru. Rĩu twakĩgĩire mwana tũkĩrera. Rĩu mũkoragwo hamwe, nĩ akũhikirie? Nĩ boyfriend yaku thaa ici? Wĩna mĩaka igana thaa ici? Thaa ici ndĩna 24. Mũkoragwo hamwe nginya thaa ici? Aca, nĩ twatiganire. Thaa ici wĩna ciana cigana? Twĩrĩ. Twothe nĩ twa mũndũ ũyũ? Ĩĩ. Mwatiganire wagĩa gake? Kakerĩ kaigana atĩa? Tondũ ka mbere nĩ tuona ta kena mĩaka 7. Gakerĩ? Ka mbere kena mĩaka 3. Nĩ kwĩharakisha ndeharakisha. Nĩ ũguo wĩragwo ũthiĩ bamĩrĩ ũkarega. Gakerĩ kena mĩaka igana? Kena mwaka na mĩeri 5. Okay, sawa sawa. Tũgĩũka kũrĩ we Mary. Baba wa mwana waku aiganaga atia mukinyitana nake? Twarĩ of the same age tukionana nake. Arĩ form 3? Arĩ thutha wakwa. Arĩ form 2? Yeah. Wabi form 3? We wagĩa mwana rĩ, nĩwathire na mbere na mathomo? Niĩ ndiahotire gũthiĩ na mbere na mathomo. We nĩathire na mbere na gĩthomo? Nĩathire na mbere na gĩthomo, agĩcoka agĩtiga. Agĩcoka agĩtiga. Mwĩ hamwe thaa ici? Aca. Mwatiganire? Mwatiganire thutha wa ihinda rĩigana atĩa wagĩa mwana? Twatiganire thutha wa ihinda rĩa ta mĩeri 6 ũguo. Cukuru rĩ, arutani rĩ, nĩ mamũrutĩte kũigana ũhoro wĩgiĩ mwĩrĩ waku, hihi nyondo nĩ gũgĩkũra, mũgambo nĩ ũgũcenjia, twambĩrĩrie nawe. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ arimũ kũrĩa cukuru nĩ mageretie kĩrĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria tũrĩ arutwo nĩgetha tũtikanaiye kuga tũtierirwo. Koguo mũndũ kĩrĩa mwarimũ atwĩraga nĩkĩo ũbataire gũkorwo ũgĩthikĩrĩria, ndũkanaiye kuga ndwerirwo nĩ mwarimũ waku. Ta rĩu we no ũthiĩ ũrie mwarimũ kĩũria o gĩothe? Mwarimũ rĩ, akoragwo ta mũciari wakwa. No ũmwĩre? Ĩĩ, ndingĩmũhitha kĩrĩa ndĩrahetũkĩra. Okay. Aya, nĩ njũĩ macukuru manyu ona kana arata anyu na kũu nda kwĩ airĩtu magĩte nda. Maugaga itũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi gĩa hihi kũingĩrania kana kuonana kĩmwĩrĩ mũndũ e high school gĩkoragwo arĩ kĩ? Haya, tuge mũrutwo nĩ aingatwo cukuru nĩ ũndũ wa school fees, rĩu nĩ akuona sponsor, ma have sex nĩgetha one arĩhwo arĩhe school fees yake. Athi wĩna ma nĩ school fees ĩratũma kana nĩ mbeca cia kũgũra iratũ ahinga cukuru? Ona school fees no ĩtũme tondũ nĩ arona nĩ arate mahinda e nja wa cukuru na nĩ ara lose a lot. Okay. Rĩu akona aheo mbeca icio nĩ akũrĩha school fees acoke cukuru. Okay. Aya, tũrore mwena ũyũ ũngĩ twarie nawe madam. Kĩrĩa ndingiuga nĩ peer pressure, tondũ mũndũ no athiĩ cukuru akorane na arata angĩ makũmũtwara rĩu tuge kũndũ kũngĩ amũbundithie indo ingĩ, hau noho mũndũ angĩgĩra nda tondũ ndakũhota ndakũgĩa safety measures. Peer pressure. Na rĩu mũkĩarĩrio cukuru hihi mũno mũkĩarĩrio nĩ counselors nĩ mwaragĩrio ũhoro wa indo ta kwĩgitĩra, okorwo ndũngĩkĩũmĩrĩria ndũngĩkĩ-abstain rĩ, nĩ mwaragĩrio ũhoro wa indo ta condoms kana indo ta icio? Tũigue kuma kũrĩ we. Ithuĩ tũtiretwerwo kũhũthĩra safety measures ciothe. Okay, thank you mũno. Mwathani, tũke kũrĩ we, nĩkĩ gĩatũmire, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũmire wĩingĩranie na maũndũ nginya kwanja ũrege cukuru wĩ primary Muthoni na wĩingĩranie na mwanake ũyũ? O nĩ kũmwenda ndamwendete. Nĩ wamwendete mũno? Koguo wamwendire nginya ũkĩona rĩu no ũtigĩre cukuru nĩguo mwendane? Nya ndiamũĩ, nĩ ũguo umagĩra thukuru ũkĩrĩa mũndũ agakũgeithia. Arabu waumĩra thukuru akũgeithia arabu? Nĩ ti ũguo rĩu tuge ta haitũ harĩ nĩokaga kaingĩ hau haitũ. Ona rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩmenyanaga o ũguo. Okay. Mary, nĩkĩ gĩatũmire wĩingĩranie na mũndũ ũcio? Mũndũ ũcio ngwĩciria nĩ depression. Nĩ depression? Yeah. Warĩ na thĩna wa meciria? Ĩĩ, ya gũkorwo nĩ ndaingatwo thukuru ngona kĩroto gĩakwa nĩ gĩgũthira, na ningĩ ĩno ĩngĩ ningĩ ndathiĩ mũciari nĩ ambia kwaga school fees. Rĩu ngĩona mũrata ũyũ ĩ no thiĩ ndĩmũrĩragĩre hĩndĩ ya mathĩna. Rĩu nake hĩndĩ ya kũmũrĩrĩra hĩndĩ ya mathĩna nĩ agũteithagia? Agĩ take advantage o hanini. Agũteithagia na ta rĩu ũngĩthiĩ ũmwĩre wĩna thĩna nĩ wenda school fees yakwa ya mbeca ta cigana? Tondũ onake arĩ cukuru ĩ aheaga iria ahetwo nĩ mũciari. Tũgĩcoka kũrĩ we ndagĩtarĩ, wauga mũciagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kwarĩria mwana e mũnini. Ĩokorwo ndwamwarĩria mũnini rĩu nĩ njui hũre e form 2 nyondo nĩcio icio nĩ ũrona nĩ ararĩrio nĩ imwana mũno nĩ arathiĩ rũgiri-inĩ mũno, ũngĩmwambĩrĩria ha? Angĩkorwo mũciari ndanjĩrĩirie kwarĩria mwana arĩ mũnini, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũcereirwo. Nĩ tondũ tugaga kaba kũhĩta rũciũ gũkĩra kwaga gwĩka ũndũ. Koguo mũciari angĩona rĩu mwana nĩ anjia kwaria na anake kana nĩ anjia kwaria na airĩtu, no aikarie mwana ũcio thĩ, ambe amenye ũrĩa mwana ũcio oĩ na ũrĩa atoĩ. Tondũ rika rĩrĩ ũrona haha, ũrĩa meciragia nĩ atĩ nĩ moĩ mũno kũrĩ andũ agima. Na koguo rĩ mũciari, na nĩ twaigua ũmwe wao nĩ auga atĩrĩrĩ, eciragia mami wao nĩ kũmũhenia aramũhenia. Na ũguo nĩguo rika rĩrĩ rĩciragia, andũ arĩa akũrũ ũrĩa marauga rĩ, o arĩa ũrĩa mũrauga rĩ, tiguo kũngĩhanĩka kũrĩ niĩ. Ndĩrenda kwamba gũcoka kwĩ Mary. Mary, nĩwonaga ta kwĩ ũndũ ũngĩekire ũtiganu? Thaa ici rĩ, kwĩna organization nyingĩ mũno cira create awareness airĩtu kũmenya atĩ ingĩgĩa nda nĩ ũru itarĩkĩtie mathomo, kana ona ngĩte mwana ũyũ ũmwe ingĩgĩa wa kerĩ nĩ ũru. Maga create awareness ya gũtũhe family planning methods na nginya awareness ya ndawa ĩho ĩretwo PrEP. Rĩu nĩ nyonaga ihinda ritũ, tondũ at my time ihinda ritũ gũtiarĩ na maũndũ macio, organization icio citiokĩte. Ndagĩtarĩ, ndĩrenda twarie ũhoro wa boy child. Anake maronekaga mareke matiaragĩrĩrio mũno, ta rĩu ũkona airĩtu nĩo mararĩrĩrio mũno, no airĩtu aya tio marehira mahu maya, tio maroha nda ici mareika. Anake rĩ, twagĩrĩirwo kũmeka atĩa? Tondũ andũ marerwo ma abstain no matira abstain. Hihi maheo kondomu ndagĩtarĩ kana megwĩkwo atĩa? Ngwĩciria ũguo njugire, mũndũ angĩmenya atĩ ahũta, ta rĩu twĩ haha, no korwo he mũndũ mũhũtu, no ndũgũkua nĩ tondũ ndũnarĩa irio. Koguo tũngĩhota kwĩra ciana citũ atĩ mũndũ no aikare atakũmenyana kĩmwĩrĩ na mũndũ rĩ, ũhoro ũcio no ũteithie ciana citũ, tondũ twamahe kondomu rĩ, no kũrĩũka kaũndũ kondomu icio mage kũhũthĩra na meciria mao. Ndĩrenda kũ insist meciria ma teenagers ti makũrũ enough, no kũrĩũka kaũndũ mauge mendaga kĩndũ twĩtaga experimentation, kũgeria kĩndũ o kĩndũ kũngĩthiĩ atĩa tũngĩkorwo tũngĩmenyana kĩmwĩrĩ kondomu ici tũrerwo itarĩ ho. Koguo niĩ ingĩra aciari na ingĩra andũ agima tũbundithie ciana citũ atĩ no meterere. Ndĩrenda kwamba gũcoka kũrĩ arutwo boy child arĩa me haha. Nĩ mũrona ta ũhoro wa kwĩgitĩra ũraruta wĩra? Mũndũ angĩgũtara akwĩre wĩgitĩre atĩ abstinence, reke ndĩmwĩre na gĩthũngũ abstinence, tũraruta wĩra kana mũrenda mũheo njĩra cia kwĩgitĩra? Nĩ ingiuga abstinence no ĩrute wĩra angĩkorwo andũ nĩ megwĩtĩkĩra, no ngĩaga gwĩtĩkĩra ndĩngĩruta wĩra. Andũ arĩkũ, we kana mũirĩtu? O mũndũ wothe. Aya, reke tũrore harĩa botai harĩa mũico. Kwĩgitĩra nĩ kũraruta wĩra kana mwenda mũheo mĩbira ya kondomu mũthiũrũrũkage nayo? Mũno mũno mũndũ ehe gĩtĩo. Ũngĩkorwo wĩhete gĩtĩo no wĩkore ndũracemania na maruta macio. Kwĩragwo atĩ anake matihotaga kuga ca, atĩ mũirĩtu akwĩra niĩ ndĩrenda ũũ no ũũ, nĩ ũkũigua thoni kana nĩ ũretigĩra ndakone ta wĩ mũkĩgu kana ta ũtangĩhota. We nĩ ũrĩ wauga ca? Ĩĩ niĩ nĩ njugĩte ca. Nĩ ũrĩtio mũno? Aca ti mũno. Ti mũno. No mostly you have to respect yourself. No nginya wĩhe gĩtĩo nĩguo andũ acio angĩ makũhe gĩtĩo. Ĩni. Okay. Aya, tũgĩcoka kũrĩ ndagĩtarĩ, mũirĩtu waku nĩoka ena nda. Mwana wake waku nĩoka nĩakwĩra atĩ niĩ rĩ tũgĩthiĩ kũna ciathire gĩkũrũka rĩu mũirĩtu ũcio ena nda. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ta mũciari? Wagĩrĩirwo nĩ gũkua ũhoro ũcio atĩa? Ngwĩciria ta mũciari, ũndũ wa mbere mũciari nĩ amakaga, no o ũguo Mũthoni auga atĩ nĩ ambĩte kũrio arute nda, ingiuga ta mũciari nĩ wega ũndũ nĩ ũhanĩkire, rĩu wambe wĩikare thĩ after the shock, wanjie kũũria nĩ atĩa ingĩka, tondũ mwana ũcio rĩ ũngĩmwĩra arute nda, kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya arĩ mũndũ mũgima ũhoro ũcio mũthumbũre mũno. Koguo ndĩ ta mũciari ingiuga aciari ũndũ mũhanĩku rĩmwe tũtingĩcenjia, reke mũndũ aikare thĩ one mwana ũyũ arĩ cukuru, tondũ thirikari nĩ yetĩkĩririe macokage cukuru rĩ, no ndere mwana ũyũ athiĩ na mbere. Wakorwo nĩ kĩmwana rĩ, twarĩrĩrie nakĩo rĩu tondũ nĩ woha mũirĩtu wene nda rĩ, tũgwĩka atĩa? Na nĩ tondũ wĩ nyina wa mwanake kana ithe wa mwanake nĩ ũrenda erĩ mwanake na mũirĩtu ma benefit rĩ, no mwĩrane no tũthiĩ tuone aciari a mũirĩtu ũyũ nĩgetha tũmenye ũyũ mwana rĩ aciarwo rĩ tũgwĩka atĩa. Nĩ twakinya kũrĩkĩrĩria kũrĩ arutwo, no wĩna kĩũria? Kwĩ mũndũ wĩna kĩũria kũrĩ mũtarani witũ? Kĩrĩa ingĩenda gũkũria ndagĩtarĩ nĩ atĩ ũngĩthiĩ kũrĩ aciari aku ũmere kwĩna mũirĩtu wohete nda yaku, aciari aku mangĩrega kũmwĩtĩkĩra kwanyu ũngĩka atĩa? Reke tũthikĩrĩrie kĩũria gĩaku. Na airĩtu mwethe ciũria. Ũrĩa ndagĩtarĩ ingĩenda gũkũria rĩ, nĩ ũngĩra aciari atĩa arĩa matataraga ciana ciao? Kĩũria gĩakwa nĩ kwĩ rĩmwe aciari matwĩkĩraga heho, koguo ona watua kũmũria kĩũria agacokia na ũru nginya ũgetigĩra na nginya ũkemena ũkauga reke gĩikare. Waga gũtara mwana waku kwĩna mũndũ ũngĩ ũramũtara, korwo aciari no mamenye ũguo atĩ nĩ ũbataire kwarĩria mwana nĩgetha mwana ũcio aigue kuma kũrĩ we, na tondũ nĩ wendete mwana ũcio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmũte. Koguo aciari ona akorwo andũ meciragia ũhoro wa kũmenyana kĩmwĩrĩ nĩ ũndũ wa thoni rĩ, ti ũndũ wa thoni tondũ nĩ ũndũ andũ mathiagĩra. Koguo mũciari reke twarĩrie ciana citũ tũtakũigua thoni. Twaigua thoni nao marĩthiĩ mathomithio nĩ dunia kana mũndũ ũngĩ. Tũngĩũka kũrĩ Mso na Mary, advice kana ũtaro ũrĩa ũngĩhe tũirĩtu twa primary, Mso kuona watigĩire thukuru primary rĩ, nĩ ĩrĩkũ ũngĩmatara atĩa? Nĩ ingĩmera matigetĩkĩre kũgĩa nda na ihenya. Makerĩ. Tondũ anake aya tu no kũhenereria mahenagĩrĩria mũndũ nĩ mekũmũiga maica mega na gũtirĩ maica makũigaga. Thank you. Mary? Ingĩra airĩtu aitũ mostly arĩa me thukuru meterere, gweterera ti kũinaina tondũ megũteng'erera magĩe ciana macoke mage a kũmateithia kũrera, mambie mawĩra maritũ marĩ o anini kana magĩe mĩrimũ mambie kũhangaika na gũthĩnia andũ a bamĩrĩ nĩ mĩrimũ. Koguo ingĩmahoya meterere, ona arĩa me mĩciĩ meterere, gweterera ti kũinaina. Na hau niho twatirihira ndereti ya muthenya wa umuthi. Nĩ ndereti ĩna warie mũno ona tũtingĩmĩrĩkia na muthenya ũmwe, na rĩu mũbira watigwo kũrĩ we mũciari gũtigĩrĩra atĩ nĩ warĩria mwana waku na nĩ wamũtara wega nĩguo akĩhote kũrĩkia mathomo make ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega mũno arutwo nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩhũrĩrei makobi. Ona nĩ ũndũ wa kwaria, nĩ ũndũ wa kwaria Gĩkũyũ, nĩ mwaria Gĩkũyũ kĩanyu gĩothe, aingĩ matingĩhota kwaria ta inyuĩ, ngamũcokeria ngatho cia mwanya. Ona ndagĩtarĩ Charity, Mso na Mary, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanagia nawe o Juma thaa 3:30 cia ũtukũ. Niĩ mũtabania njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.